Aciari a arutwo 21 arĩa makuire kũrũmĩrĩra mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside matinda mahũrĩte kambĩ haha metereire ũthuthuria wa mĩĩrĩ ya ciana ciao ũtabanio. Ĩndĩ ona kũhana oro ũguo, thutha wa kwaranĩria na arĩa maratongoria mĩhang'o ĩno yatĩrio nginyagia mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ nĩguo kũhe kanya aciari aya na andũ a famĩlĩ ihinda rĩa kuona mĩĩrĩ ya ciana ciao mbere ya ũthuthuria ũyũ ũtabanĩtio. Mũthuthuria mũnene wa mĩĩrĩ wa thirikari Johansen Oduol nĩwe ũheanĩte riboti ĩno. We have bodies of 21 boys. We were to begin the autopsy process today, but we held it until tomorrow. We put a hold on it up until tomorrow because we have many relatives who are coming in and they want to view the body. So we decided that to give them closure, so that now we can start the process. Autopsy is a process which involves families also. So to give them that closure and have us walk the journey with them, we give them the day today just to view, to have closure, so that now tomorrow morning we start the process afresh. Oduol augĩte kũrĩ na maabitha a kũigana a kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ĩyo mũthĩ wa rũciũ. Yeah, we have a big team of doctors, investigators, and analysts from KEMRI and from government chemists, and it's a hope that with that team we'll be able to finish the autopsy tomorrow. Ihinda-inĩ rĩu ũthuthuria thukuru-inĩ ũyũ no ũthiĩte na mbere gũkũ ciũria cia wagĩrĩru wa mwako wa nyũmba ya toro igĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria kuona itanda nyingĩ nĩ cia mbaũ. Oho ciũria cia mũrori wa ciana ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo na arutwo mũthĩ ũcio igĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũkũ gũkĩrĩkana ndarĩ kuo mũthĩ ũcio. Kiumia kĩmwe kuma rĩrĩa mũtino ũyũ wahanĩkire kĩrathira wa kana rĩrĩ kũrĩ na gĩkundi kĩmwe gĩtanyĩte gũtabania mĩrũrũngano thukuru-inĩ ũyũ gĩgĩtetia ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩheana riboti ciĩgiĩ mũtino ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.